Ni hathara ĩrĩa ĩratũngirio aikari a Kĩamunyi kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 11 na gũcũngĩrĩria kĩguũ gũtherera na kũmomora thingo na maĩ kwaraha nyũmba-inĩ ciao kũrĩa ũmũthĩ matinda makĩeheria maĩ maya. Aikari aya matabania mũrũngano wa thayũ magĩkũmithia mwene mũgũnda wa eka 3,000 ũrĩa watemire mĩtĩ ĩrĩa yateithagĩria kũnyitĩra maĩ hĩndĩ ya mbura kũrĩa macokire kũmomora rũthingo rũrĩa rũirigĩire mũgũnda ũyũ. Kũringana Rose Naison ũrĩa nyũmba yake ĩranangirwo nĩ kĩguũ nĩ atarĩirie ũrĩa maĩ ma mbura marongererekire o rĩmwe na araigua mũrumo wa maĩ ma kĩguũ magĩikũrũkĩrĩra kĩanda. Maji inatoka huko juu kwa Msugu, ameielekeza barabara moja. Alikataa kuidaivatia kwa barabara zingine, ameielekezea kwa barabara moja. Jana sasa ndio ilikuwa wasi kabisa, wamama hawajarara, unaingia kwa nyumba maji na kufika hapa. Na nginyagia thingo iria irigicĩirie mĩciĩ yao iramomorwo, maĩ maraingĩra thĩinĩ wa nyũmba ciao kũrĩa maraire makĩgugunwo nĩ heho. Maji imekuwa ikitubeba kila mwaka, lakini hii maji ya jana imebeba kila chombo, imebeba kila nyumba, hakuna sisi tumelala kwa uwanja. No na kũrĩ ũguo nĩ makuruhanĩtie mũtino ũyũ na kwaga kwa mĩtaro ya kũgereria maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura. Alikuja akang'oa hiyo gabions yote na akang'oa kila kitu. Sasa maji ikitoka huko inakuja, alafu number 2 fence aliweka ya mawe na ilikuwa substandard. Rĩu aikari aya makĩhoka atĩ mĩtaro ya maĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria, kuona atĩ mbura nene no ĩrathiĩ na mbere na gũthandana mwena ũyũ. Sasa sisi leo tunataka namna hii, tuambio kama gavana anakuja tingatinga leo hapa ndio tutoke twende, kama sio hivyo tutoke hapa. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa ũthimi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ Akenya makorwo na ũbacĩrĩri kuona atĩ thikũ ithatũ cigũka mbura nene nĩ gũkorwo ĩgĩthandana icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. So roads get a bit slippery. In some areas incidences of fogs come up, particularly as we go towards the cold season. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie andũ kwĩhũga amu kũndũ kũngĩ nĩ gũgũkorwo na mũiyũro ihinda-inĩ rĩu rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.